Ihinda rĩa gũikarania na ciana citũ cia tũhĩĩ tũrarua na tũracoka rĩu tũratuĩka anake, na nĩ tũrarĩ na ihinda rĩa gũikarania na ciana citũ cia airĩtu acio tũtiruithagia, no nĩ tũmathomithagia gũtuĩka ngatha na atumia thingi kinya matukũ ma thutha-inĩ, na nĩ tũrutĩte wĩra ũcio na tũkamathomithia mathomo maingĩ na kũmonereria maikare marĩ andũ agima to mwĩrĩ ona kinya meciria makorwo marĩ andũ agima kũna, nĩgetha thikũ cia thutha-inĩ tũkagĩa na rũrĩrĩ rwĩhandĩte wega, andũ matakũingĩrana na ndawa cia kũrebia, na andũ matakũingĩrana na mĩtugo ĩtagĩrĩire, na andũ magũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na andũ magũthikĩrĩria thirikari ũrĩa ĩroiga. And we are happy that the church has taken the role of mentoring our boys, and we are happy that Kenyans are accepting that the church can impact the life of the young men.